Naruto kurika imwe kwa imwe nginya gikujo gitu kia mohoro gitauna tukwabire na shigi githomo kuria kamiti ya senate githomo ni twarithitie na mbere cikaro cia guthurima uruti wa wira wa thukuru cia Nathari county ni tiganite omothe kamiti ino ikiranĩria na magavana county cia Murang'a na Nyandarua. Mwe wa maundu maria kamiti ino iramatha njayo ni namba ya arutani a Nathari ici wakiwa mathukuru ma Nathari atagati ka maundu magi ndiramenyithio ni hindi governor wa county ya Murang'a araria Irungu Kang'ata eketuthie mwena ucio ni amugikaro giki ni kirathi na mbere. Headmaster. Question number 5. Provide transition rates from primary to secondary school and from secondary school to universities. Response. Murang'a County in 2024 KCSE examination presented 31,485 candidates, comprising 15,481 males and 16,004 females, indicating a balanced gender but in favor of women. Out of this, 6,289 candidates attained a minimum university entry grade of C+ and above, qualifying for placement into degree programs in local universities under government scholarship. The group included 75 candidates with A, 280 with A-, 591 with B+, 1080 with B, 1824 with B-, and 2439 with C+. The remaining 25067 who had C+, C study and below, they joined TVET as well as diploma and certificate colleges. The group included the 3,043 with grade C and other grades. Regarding transition primary to secondary education, Murang'a County achieved 100% transition rate from grade 6 to grade 7 in 2024. In the same year, the county registered 23,349 learners for the Kenya Primary School Education Assessment, comprising 12,034 boys and 11,297 girls. Question 6. Provide the comprehensive details on ECD teachers, including their number per center, qualifications, cadres, pay structure and salaries, terms of employment, and teacher-pupil ratio per ECD. Clarify if teachers employed by parents are prioritized and transitioned to the county payroll during recruitment, and indicate details of any refresher retooling courses conducted for pedagogical skills development. Response. Murang'a ECD program is staffed by a diverse team of trained teachers and caregivers spread in all sub-counties. The majority of ECD teachers are 977 who are employed on contractual terms by the county government, and they fall under job group G. An additional 85 are under internship arrangements, while 212 teachers are employed by boards of management or parents, especially in centers experiencing high learner enrollment. In terms of remuneration, Murang'a pays a monthly salary of 17,520. Interns are paid 10,000. Board teachers are paid 8,000, between 8,000 and 12, depending on school level arrangements. Most ECD instructors, they possess a certificate or a diploma in ECD, ensuring that learners are supported by qualified personnel. Across county public ECD centers,
the 33,874 learners are supported by 1,062 teachers or staff, yielding an overall ratio of 1:32, but ratios vary by center. Importantly, during official recruitment exercise, the county prioritizes absorption of teachers. Na nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwandĩki Tũbatarwa Mwangi hakĩrĩ mwena ũcio nĩguo atumenyithie makĩria ciĩgiĩ ũgacĩru wa thukuru cia natharĩ ciĩgiĩ makĩria kaunti-inĩ cia Murang'a na Nyandarua. Riboti ĩyo nĩ ũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. No tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ akomithĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua akĩmũkuruhania na ũteti wa ũkabira. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na atwarithia a bodaboda, Kindiki augĩte Gachagua gũtirĩ tabarĩra angĩrahĩra iria akinyanĩirie mĩaka-inĩ yake ĩrĩ ya wathani. Ihinda-inĩ rĩu no rĩtie atwarithia makorwo na ũigĩrĩrĩki mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Kuna watu walikuwa wanasema ati Meru ho, ati hii serikali haitakikani Meru. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6 ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Tunaharakisha tuanze ujenzi wa Nithi Bridge ambayo watu wengi wetu wamepoteza maisha. Tunajenga masoko 21 katika Meru. Gakoromone ndio hiyo. Sasa alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui tamu ngapi. Sio ni uongo? Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee? Waende one way? Wacha nione wale wanasema waende. Waambie Meru ni two term. Sasa kama mimi ni mmoja wenu hapa. Mimi ni jirani yenu hapa. Mimi ni deputy president wa Kenya. Alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. Hapana. Ati saa ile tumefikiwa. Saa ile namna hii tumefikiwa. Alafu saa hii ndio unakuja na ukora wa kusema Mutakubali ati tutoke kwa serikali tuende wapi? Twende tukahangaika huko nje? Hapana, no way. Ni fire. Ni two term. Hawajasikia ni two term. Vijana ni mbwekse. Naomba tusimame ni mbwekse. Abere thikũ nini thutha wa mathukuru ma gũkomwo kũhingwo mwena wa Gatundu ya mũhuro kũrũmĩrĩra gĩthagathago gĩthagathago na gũcinwo kwa mathukuru mamwe. Rĩu mathomo nĩ mambĩtie gũcokereria. Maya mokĩte thutha wa mũcemanio wa mathaa maingĩ mũthenya wa ira gatagatĩ ka arutani anene, arũgamĩrĩri a honge cia ũgitĩri hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gabriel Kagombe. Mwandĩki witũ kuma Kiambu mwena ũyũ Matthew Ndung'u harĩ na riboti ĩno. Mathomo nĩ mambĩtie gũcokereria mathukuru-inĩ ma ũkomwo mwena wa Gatundu ya mũhuro thutha wa gĩthagathago na gũcinwo kwa mamwe ma mathukuru gũcũngĩrĩria kũhingwo kwamo. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩroire makĩria ma mathaa matatũ taũni-inĩ ya Gatundu, arutani anene mathukuru-inĩ, arũgamĩrĩri a ministry ya gĩthomo, honge cia ũgitĩri na mũmbunge Gabriel Kagombe maiguithanĩirie arutwo macokererie mathukuru nĩguo gũthaitĩra gũtharaga kwa mathomo makĩria rĩrĩa arutwo form 4 merekeire gũikarĩra igeranio cia gĩbũrũri. Thukuru wa NEB nĩ ũcokire mũthenya wa ũmũthĩ na thukuru wa Mũhũhũ nĩ twarĩkanĩra nĩ megũkorwo magĩcoka kiumia gĩkĩ, na thukuru wa Ũceke-inĩ ũtaguo thukuru wa Mũrũria. So
we are saying kiume kinya mwisho kuria cire inukite ni gukwicokete ciothe nigetha tucoke back to normalcy na ni twiguithaniria makinya maria mekuoyo. Ona gutuika arugamiria ministry ni mararegire kwaria na andiki a mohoro, mubunge Kagombe ugite ciana ikoretwo ikigomana gwitigira igeranio waganu gatagati ka amwe ao o undu umwe na angĩ ao kumenereria guthurimwo na kinyi magicoka thukuru. Arutwo aria makoretwo makirehe ukora thukuru tondu ni anini muno from kuruta ta muhuhu kuru kwina ciana 1,000 wakabona ni ciana ithatu nicio irari involved, ciana ithatu ithano hau uguo nicio cirari involved, koguo acio magithukiria maisha ma ciana 995 ni mahitia manene muno. Koguo twauga o thukuru ni kuoya makinya maria magirire mayo nigetha maiguithanirie na bodi indo iria ciathukirio mamenyo cigucokererio, no ihinda ritana kinya ni twerekanira nao othe na nimetikira ati by muthenya wa gatano ciana ni gukwicokete thukuru iria cirainukite mucii. Mathukuru maria andu mucio muciirega gucinwo ni mambikirwo mitaratara ya gucokereria riri uthuthuria makiria wambikitwo itemi-ini ria gwetha kihonia gia gutura. Matikoretwo magithii igoti-ini tondu ciana itakinyitie miaka process yao ya kuma haririria ni gwetha mathie marute kana moe plea ni kwa idai kidogo tondu no nginya ugithie kwi ofitha wa ciana na maundu maria mangi na kuga process kau ni karaiha gukira uyu ungi mundu mugima mutware igoti-ini, so uguo niguo kurekwo no ni joy in due course kihoto ni gikuoneka. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u wa Mbugua. Kuma kaunti ya Kiambu tuthie kaunti ya Murang'a kuria kwirwo eria wici wa ng'ombe makihuthira tuk-tuk ni maikitio ngono ni muingi tauni-ini ya Murang'a. Kurarikana mekuiyite ng'ombe ino mwena wa Kabuta na makamihuba kanua na carton na ekwirwo aya maraikirio ngono thutha wa kugutharwo ni atwarithia a nduthi. Hebu nikupate hapa hivi tupatane hapa toto. Na gwiciria murori uria uguo ndireyuria kana ng'ombe ni raiganirire tuk-tuk. No tugithie na mbere motungata ma oro muthenya wabici-ini cia migunda kaunti-ini ya Embu mathararite kurumirira kurengwo gwa thitima thiri wa muigana wa ciringi 40,000 niguo cungirie thitima ici irengo. Na kuringana na seneta wa kaunti ya Embu Alexander Mudigi ni ati thina uyu wa gucokia na thutha gukora gwa kaunti ino ta uria Wambui wa Njuguna araithirania. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 hĩtũku motungata ministry-inĩ ya migunda wabici-inĩ ya Embu makoretwo marugamĩte thutha wa kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power kurenga thitima wabici-inĩ ĩno. Kenya Power itacoketie ikinya riu thutha wa wabici ĩno gukorwo itarihite thirĩ wa ciringi 40,000 undu uria ucungireirie aruti wira kurutira wira wao nduma-inĩ. Tariu ningeithia kwina thitima ningeiciria atiri nwakorwa registry ni mataruta wira wega no riu koguo na convince wa ati muni maruta wira kiagitai kwini thitima koguo ninguria Ministry of Land irive 40,000 nigetha mwananchi wa Embu County arutire wira kuringa njira yagirite. Ona gukiri uguo seneta wa kaunti ino Alexander Mudigi ni uritie minister wa migunda Alice Wahome kurihira wabici ino thirĩ wa thitima niguo mihango ya wira icokererie. Agire njuu chini registry ya Embu nigetha kane kurutira andu wira uria kwagirite tondu ici maundu mothe marutwo na computer na system koguo nginya kurorua uboro wa title uboro wa inspection nigetha nengerwe consent nigetha nengerwe jamu cionthe wira ndungithira mbere gutai na thitima nigetha kuonekana migunda yathia mbere ate.
Mudige oigite gutharara kwa motungata ma migunda kuracungiriria gucoka na thutha kwa uthii wa na mbere kaunti ino, kuona aria maramatha motungata macio matiramamukira. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Embu, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrutĩte mũkana wa gũikia ngono na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho andũ arĩa marendia nyama itarĩ thũrime wagĩrĩru wacio wa kũhũthĩka nĩ andũ. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Embu, Jamal Runyenjes, augĩte nĩ marekwo kũrĩ andũ marenderia andũ nyama cia ngui na bunda iria ikoretwo igĩthĩnjwo kwa ũingĩ na ikendio na thogora wa gũtemangwo. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Riu thirikari ya kaunti ya Embu ni hotorete kung'ethanira na andu aria makoretwo makihithania thogora-ini ya wendia wa nyama, indi makoretwo makiendia nyama itari thũrime wagĩrĩru wacio wa kuhuthirwo ni muingi na iria irekwo ni cia ngui na bunda. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa Embu, Jamal Runyenjes, niwe orekereirie ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kĩgomano na maabitha ũgima wa mwĩrĩ, endia a nyama na ene cienderio cia nyama makiarĩrĩria watho wa mũingĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ehĩtĩte ndegwĩtĩkĩra thũgũrĩ ĩno ĩthiĩ na mbere. Nikiwa waziri wa afya, sitakukubalia ulete ugonjwa katika hii kaunti nikiangalia na macho. Utaenda jela ndio wengine waishi na amani na waishi na afya. Sisi tumepewa ruhusa ya kusoma sheria na tuitekeleze vile ambayo imeandikwa. Undu uria twetikanirie ni ati no wega tumenye biashara ino yetu ya nyama ni twagirwo ni kumiruta na mibango, na undu uria wagiririkite kuvitukirira watho uria tukorwa twi naguo wa ugima wa mwiri, na njoke mbuge tukarega gwika uguo ni tugukorwa twi ugwatire munene makiria twi ekari ya Embu County, ni tondu ni twici mirimu mingi ya nyama ni yumaga kuria kuri ng'ombe igauka kuri andu. Kurekwirwo ati nyama ici irathenjerwo githaka-ini na thutha ucio igekirwo makunia na kwenderia andu. Kama mtu anauza shilingi 300, waziri shika huyo mtu alafu tukamtafutia mashtaka akiwa kotini. Mimi nitaenda the opposite. It is not possible. Huyo ni mwizi wa ng'ombe. Number one, I can say it clear. It is not possible. Huwezi niambia kaunti nzima watu wanauza ng'ombe from 600 and above na kuna mtu amepata ng'ombe ya shilingi 300. Ameitoa wapi? Mwena-ini wao onjoria aya ni morotete maabitha a guthurima nyama guku makiuga watho uria urahitukirio wa kwaga guthinjwo muthenya wa Kiumia matina kuruhanio itua riri rigikinyanirio. Saa 5 huwezi kuinua nyama, wameenda. Hata daktari alikuwa ameenda. Nikienda Kiritiri kununua mbuzi nilete Chicago, siwezi sinja siku hiyo. Kwa sababu nimepitisha saa 4. Na barua zililetwa ya kwamba watu wasichinje Sunday. Sasa wewe wasili unafikiria nyama silisa jana, nitafanya nini? Nitafunga buchari mpaka mbali. Nitachinjiwa kwa nyumba, kwa bedroom. Kila law inapitishwa ama regulation ama anything, sisi kama stakeholders tufanye nini? Tuuzishwe. But kama wanabiashara, the only way tunaweza uzishwa kama tumejipanga kwa kikundi kinaweza ongeleshwa na kiongea na lugha. Hindi ya mucemanio uyu ni maraiguithanirie kurutithania wira niguo kuhitana na andu aya marenda kumathukiria biashara. Maabitha a guthurima nyama makiuga no megukorwo makirutithania wira na ateithĩrĩria a arigitani matura-ini. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Igatho Wangui wa Mũirũrĩ. Gĩkĩro kĩa ũigithia bũrũri-inĩ nĩ kĩambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ kumana na gucoka thĩ kwa ũrugarĩ wa kiũteti na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrakoretwo kuo ya gũtiga yacũngĩrĩria hathara nene. Na nĩrĩendekithia kana nĩ uge ũikĩtio kũringana na mũtaaramu wa wendia wa mĩgũnda Joe Muchiri kuma kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya GetPath. Akenya aingĩ mambĩrĩirie kũigithia sekta-inĩ ĩyo ya mwanya. Oho kũguo kwa marĩhi ma njoherera marĩa marengagwo ngombo no kũhotithĩtie Akenya aingĩ kwĩgwatĩra ngombo iria ikoretwo ikĩmahe hinya wa kũigithia na mĩgũnda ona manyũmba.
Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thaa ici nĩ ũndũ wa stability ĩrĩa ĩkoretwo kuo kana nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrona maũndũ marathiĩ meigĩte in terms of even the political stability na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩ tũrona Akenya nĩ marathiĩ macokereire ndeto ya kũigithia na tũgakena mũno ta gũkwa Gate Path rĩrĩa ũroka ũkenyitĩra kaburoti gaku ũkanjia kũrĩha kahora kahora kana ũgagĩkorwo wĩna handũ ũguo ũtanyĩte tũbeca ũgoka ũkaigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ tũrathiĩ tũkĩonaga nĩ ũrathiĩ ũkĩhanĩkaga na tũgakena mũno tondũ thĩinĩ wa real estate nĩ tugaga atĩ real estate ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩ ate kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ na ihinda rĩu rĩhetũkĩte ta rĩu thikũ itarĩ thiu mũno nĩ tũronire Central Bank CBK makĩgũithia interest rate ya woi wa ngombo na ũndũ ũcio nĩ tũrona nĩ ũrathiĩ ũcũngĩrĩirie Akenya aingĩ gũkorwo makĩoya ngombo na gũka makaigĩrĩra tũgakena mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa CBK yagũithia interest rate nĩ kuga atĩ andũ aingĩ nĩ mahota gũthiĩ kwĩgwatĩra ngombo icio na thaa ici ũmenye ona tene ona mangĩraheanaga ngombo andũ nĩ maretigagĩra kuoya ngombo icio tondũ nĩ mararigwo makũrĩha atĩa na nĩguo bũrũri ũkĩhana na njũtũ kana ũguo no kwa ndagĩka ĩno nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa CBK makegwatĩra ngombo nĩ njĩraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩrĩa waigithia thĩinĩ wa real estate ti gũte wate kĩrĩa weka nĩ kũiga waiga mũthithũ na mũthithũ ũcio waku nĩ ũkoraga na njĩra nene mũno ta rĩu real estate nĩ ũkoraga gũkũ no kũngĩigithia mbeca ciaku cikorwo ciĩ secure ikorwo igĩciara na thutha wa mwaka ũmwe mĩaka 2 kana 3 kana nginya 5 ũkorwo ũkĩona maciaro na njĩra nene mũno. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga atongoria kaunti-inĩ ĩno rĩu marenda andũ arĩa othe makuruhanĩtio na ungumania wa kĩgĩna gĩa SHA matacũkĩrio makinya ma kĩwatho matongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ atongoria aya mendekithĩtie ũthuthuria ũtabanio na kũmenyekane nĩ macũngĩrĩria wĩitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Rĩrĩa Kenya makoretwo magĩteta kuma na mũbango wa SHA na ũtungata ũyũ kũgũmĩrwo nĩ ungumania rĩu mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ eyumĩrĩtie kwendekithia ũthuthuria ũtabanio. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩa gũcakaya ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa mbere Julius Njeri Gĩtarĩ augĩte no nginya ũthuthuria ũtabanio nĩguo kũmenya nĩa makoretwo makĩrĩa mbeca cia mũingĩ na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tũkuga o mũrĩmi no akinyakinyĩrie kaũndũ ga kĩndũ gĩake na tũkuga atĩrĩrĩ andũ aitũ gũkũ kũrĩmagwo mũcere na gĩtũguo gũkĩrĩmagwo mũcere ũhandagwo mweri wa kĩgana wa kanana tiguo mũcere wabandwo mweri wa kanana ũgakethwo mweri wa December. Ihinda rĩu Gĩtarĩ agĩũkĩrĩra atongoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa marahĩtithia mũingĩ na kũmera mehere thirikari-inĩ akiuga rĩ nĩ ihinda rĩa magetha ma tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kũruta mũndũ gĩtĩ-inĩ kana kũingĩria mũndũ gĩtĩ-inĩ wĩingĩragĩria macakaya-inĩ wĩingĩragĩria mathiko-inĩ wĩikagia na kura yaku ũgathiĩ ũkaruta mũndũ kana ũkĩingĩria mũndũ nĩ ũhoro wa andũ aitũ. Nguga atĩrĩrĩ andũ aitũ siasa nĩ tũroka na nĩ tũgũthiũrũrũka Kirinyaga gĩkĩ no thaa ici twambire tũkiuga ithuĩ tũkwamba kũrutĩra andũ a Kirinyaga wĩra tũtikwenda kũndĩraga maũndũ ma siasa twamĩtũma kũndĩra kĩrĩa tũngĩmakũndĩra kwĩ thirikari tũrete gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩndũ kĩmwe. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ atongoria kwamba gũtungatĩra mũingĩ kuona gĩthurano gĩtigĩtie mĩaka 2 na o mũndũ agathũrimwo na wĩra wake. Mbere ya mũcere wendetio nĩgetha tuĩke wa mũcoka akuuma kwa mũthuri wake nĩ kaũndũ kega kau agatiga mbeca ikĩrĩo. Ndĩrauga atĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ twathiũrũrũkire gũkũ tũgĩkampĩinaga tũkĩrĩrwo barabara tũkĩrĩrwo mathibitarĩ tũkĩrĩrwo maũndũ mau mangĩ gĩthurano kĩrĩkũ next year gĩthurano gĩa 2027. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Igatho Wainaina wa Kĩarie na rĩu njĩtĩkĩria twambe twĩkĩrie no nĩ ngũcokeria ikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ na mangĩ maingĩ ndũgathiũre mũtambo. Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.